tene mwathani nĩ wagereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagereire mũrũthi wa Juda gũtirĩ wa kũhanania nawe mwathani gũtirĩ wa kũhanania nawe Jehova Ngai nĩ wagereire mwathani tũtigũkũhoya maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtigũkũhoya maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani no twahoya mwathani wĩikaranagie na ngoro citũ mwathani tũgatũrania nawe tene na tene mwathani tondũ mothe magũkũ thĩ nĩ megũthira mwathani kũgĩa na igweta rĩega nĩ rĩgũthira mwathani kũgĩa na mĩgũnda mĩnene nĩ gũgũthira mwathani kũgĩa na mbeca nyingĩ nĩ gũgũthira mwathani no tũtũre nawe tene na tene mwathani na nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩrirĩirie kũhanana nawe mwathani twĩrirĩirie kũhanana nawe Jehova Ngai yote yatafika mwisho Bwana bali tutaishi na wewe milele na milele mfalme twatamani kufanana nawe Bwana twatamani kufanana nawe Bwana twatamani kufanana nawe mfalme hebu wema wako ukawa pamoja nasi twahoya gũtwarana nawe mwathani twahoya gũgatũra nawe na matukũ matarĩ na mũthia mwathani ngoro citũ nĩ cikwĩrirĩirie mwathani ngoro citũ nĩ cikwĩrirĩirie Jehova Ngai nĩ wagereire mwathani gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana gũtirĩ wako hanana na Jesu gũtirĩ wako hanana gũtirĩ wako hananio na Jesu gũtirĩ wako hanana gũtirĩ wako ringithanio na Jesu gũtirĩ wako hanana we wĩ mũtheru we wĩ mũtheru we wĩ mũtheru gũtirĩ wako hanana we wĩ mũtheru we wĩ mũtheru
leo Bwana, twasema hakuna wa kufanana na wewe. Asubuhi ya leo Mfalme, twakiri na vinywa vyetu twasema hakuna wa kufananisha na wewe Mfalme. Kote duniani Bwana, nchi mbinguni, hakuna mwingine wa kufananisha na wewe Mfalme. Ndipoza asubuhi ya leo tunainama mbele zako Mfalme, tunasema kaweza kupokea sifa zetu Mfalme, kwa yote ambao umetenda katika maisha yetu Mfalme, kwa yote ambao umetenda katika jamii zetu Mfalme, kwa yote ambao hata umetenda katika hii nyumba Mfalme. Pokea heshima zote Mfalme, pokea utukufu wote ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa ibada zote zinapoendelea siku ya leo Mfalme. Pokea sifa zote Mfalme, pokea utukufu yote Mfalme, maana yote yaenda kadri na mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na hata uabudiwe Mfalme, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Diagosho, orera ya tumia sio, diagosho, mari tawela mwena, orera ikeso rohe, na mwe orera rohe ona inywe mwaina, na murali mwenyu odere ngai, ndo wana wakoro karoshine roro, na nigetha mutungane na ngai. Nĩũndũ wa arĩa matanjũĩ njĩtagwo Margaret Karanja, kana ngetwo nyina wa Esther. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega, nĩ njendete Kristo, na ndĩramũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa wega wake o wa mũthenya, na akamenyithia atĩ Mwathani nĩ Mwathani. Ndĩrathomaga ciugo ingĩ na nĩ twahetwo nĩ pastor ũrĩa Jeremia atetirie Ngai na akĩmũteithia thĩinĩ wa Jeremia 20:17. No harĩa aitĩkĩrĩra thĩ kũrĩ ũndũ Ngai akomithĩkĩtie. Mahinda marĩa tũratetia kana twĩna mathĩna maingĩ rĩ, Ngai nĩokaga na agatũ-refresh. Ũguo a-refresh-re ngame ya Ngai kĩambĩrĩria kũgoca Ngai. Mwathani agoocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩngwarika athuri othe moke haha na macaria na kĩratũ, mũkorwo mwĩna rwĩmbo rũrĩa mũkũina inyuothe. Athuri othe rathimwo nĩ Ngai. Rĩrĩa Jesũ agacoka kũgĩra managĩ, na managĩ nĩmo andũ arĩa nakura, magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara managĩ make. Athuri aya mwendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ managĩ make, magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara managĩ make.
twana tutu mwendete mukuri ni inyuĩ mwĩ manage make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie noguo magagĩthakara manage make athuri aya mwendete mukuri nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie noguo magagĩthakara manage make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwarie noguo magagĩthakara manage make na hinya umiririe ngoro ũiyũrĩtwo nĩ roho mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme orwete gwĩtigĩra kugana mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ingĩũrio thaka na mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya no tũinogaga ĩmũthaitha ngĩitaga maithori ĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Amen. Are we okay? Aya, mwathani agocwo ndikani tũkũheanĩte mũhothi. Haya, hena bahasha hau ikarĩte nĩ tũkũheana mũhothi. Tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ wa ihinda rĩrĩa tũheire last weekend. Nĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo na maũira marĩa mwatuĩkire kĩrathimo kũrĩ the young people. Amen.
gena muno muno ingiri shagatorome tukegoshaga Mwathani wina thumbi cio thamaki. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tugucokeria ngatho ni tondu wa utana wa ciana ciaku marathime no thii na mbere na kumambararia kuma riri nginya riri uria ungi nigetha maramirio mihaka na megwatire territory o ta uria we umereire thiini wa ritwa ria Jesu ni twahona gwitikia. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ihinda riri ni uria Ngai atugomanitie handu haha gwenda kwaria uhoro wa uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai, ithui twitiirwo uthamaki na thiini wa uthamaki ucio ni tukoretwo tukiaria uhoro wa ugi, the wisdom that combines or comes with that kingdom. Revelation katwambiririe Petro wa mbere tuguthie Revelation. Petro wa mbere 2:9. 1 Peter 2:9. No inyuĩ mũrĩ ruruka ruthuritwo na thiritu ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya athamaki. No inyuĩ mũrĩ ruruka ruthuritwo na thiritu ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rutheru o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nigetha muhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Nĩ tondũ you are a royal priesthood, inyuĩ mwĩ a peculiar people, inyuĩ mwĩ a chosen generation, so you can preach or so you can show. Uhoro wa kuhunjia maundu maria Ngai atwĩrĩire kana kuonania utonga wa Ngai uconnectedwo with the understanding that we are royal priesthood. Ijiri iria twaheirwo ijiri ya uthamaki. Amerire thiĩ mũhunjie uhoro mwega wa uthamaki na mukionanagia hĩndĩ ĩrĩa yothe Jesu oigaga uhoro wa uthamaki acokaga kamera thiĩ mũhonie cionje, mũriũkie arĩa akuũ na mũtherie arĩa mena mangũ na mũmere uthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte. Rĩrĩa Johana atũmanire kũria kana ũyũ nĩwe kana hena ũngĩ, maandĩko maroiga Jesu kahinda kau akĩhonia andũ na akĩhingũra maitho ma andũ arĩa atumumu na agĩcoka akĩmera thiĩ mwere injiri nĩ ĩrahunjio. Ũhoro wa kũhunjia na kũdisplay hinya wa Ngai, it's connected to our understanding atĩ tũrũgamĩrĩire uthamaki. We are royal priesthood. Atĩ tũrĩ thiritu ya athĩnjĩri Ngai nyũmba ya uthamaki. Na koguo nĩ kũrĩ injiri ya kanitha na nĩ kũrĩ injiri ya uthamaki.
Twĩtĩtwo tũrĩ ciana cia mũthamaki. Bwana asifiwe. Twĩtĩtwo na tũgatũmwo na tuombirwo tũkorwo tũrĩ ciana cia mũthamaki, nigetha tuonanagie. Gĩkũyũ kĩrĩga tũhunjagie. Tũtingĩhunjia effectively nginya rĩrĩa tũrĩmenya nĩ ũthamaki tũkuĩte. Amen. Revelation chapter 1. Kuguũrĩrio chapter 1 verse 6. Na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki. Na agĩtũtua kĩrĩndĩ. Gĩthũngũ kiugaga he made us. Koguo we ti gũtuĩka ũratuĩka mũthamaki, ni agũtuire. Bwana asifiwe. Kana nĩ ũĩ kana ndũĩ, he made us. He made us kings. The company of kings. Rĩrĩa mũikarĩte thĩ, arĩa othe metĩkĩtie Jesu nĩ athamaki maikarĩire itĩ icio. Bwana asifiwe. Nĩ athamaki maikarĩire itĩ icio. Kana wĩna digiri kana ndũrĩ, kana wĩna mbeca account kana ndũrĩ, kana wĩ wa mĩaka 2 kana wĩ wa mĩaka 80, aya ndĩrarĩria, ici nĩ ciana cia mũthamaki na nĩ atũtuĩte athamaki. Ti gũtũtua agatuotua twakua. Bwana asifiwe. Pastor Alice rĩrĩa okire gũkũ oimĩte kũndũ gwĩtagwo Naikuru na ndoĩ Gĩkũyũ. Ndoĩ rĩrĩa mona akĩhunjia na Gĩkũyũ kana agĩthoma rĩ, ũcio nĩ mũjiza wa Ngai. No rĩu rĩ, gũkorwo ndoĩ kwaria Gĩkũyũ rĩ, nĩ kuga ndarĩ Mũgĩkũyũ. Arĩ Mũgĩkũyũ ona akorwo ndoĩ kwaria Gĩgĩkũyũ. Wĩ mũthamaki ona akorwo ndũrebehave ta mũthamaki. Wĩ mũthamaki ona akorwo ndũraikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Wĩ mũthamaki ona akorwo ndũrambĩrĩria kwaria ta mũthamaki. Atĩ nĩ atũtuire kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki. Nĩgetha wake atĩ agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki, tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake, o we ithe rĩ, ũgocwo na wathani irogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Atũtuire ũguo nĩgetha kũgocwo na wathani itũre ciĩ ciake. Ngai angĩkorwo arĩ mũthamaki wa athamaki mekũ? Riri wa Ngai as a king of kings is displayed rĩrĩa ithuĩ twatuĩka tũrĩ athamaki, naguo riri wake ũkoneka. Na koguo no nginyagia ciana cia Ngai ciambĩrĩrie kuonania ũthamaki wao, nĩgetha Ngai gwatuĩka nĩ mũthamaki witũ rĩ, naguo riri wake ũkoneka. Bwana asifiwe. Kũguũrĩrio 5 verse 10. Ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo agũthamakaga kũu? Gũkũ thĩ, ti matu-inĩ. Nao nĩo agũthamakaga gũkũ thĩ. He made us. You have made them priests and kings. Agũthĩnjagĩra Ngai na agũthamakaga gũkũ thĩ. Na koguo mũndũ wothe ũroiga nĩ mwana wa Ngai ena 2 duties.
athamake gũkũ thĩ na arutage magongona kũrĩ Ngai as a priest and as a king. Mathamake gũkũ thĩ na macoke marutagĩre Ngai magongona as worshippers and as priests. That was the original idea ya Ngai. Na ũngĩrora ibuku rĩa Thama, Exodus chapter 19 verse 6. Thama 19, o nĩguo Ngai amerĩire. Twambĩrĩrie from 5. Tondũ ũcio rĩu mũngĩathĩka mũigue mũgambo wakwa na maoma na mũmenyagĩre kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ, ti-itherũ nĩ mũgũtuĩka ta mũrĩ kĩndũ gĩakwa kĩ bata mũno kĩamũrĩtwo gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa. You be my treasured possession. Verse 6. Na nĩ ngũmũtua rũciaro rwa athĩnjĩri Ngai, ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli. Ngai endaga matuĩke a nation of priests, a kingdom of priests. That was the original idea. Atĩ o mũndũ agakorwo nĩ mũndũ mũthĩnjĩri Ngai na agakorwo ni mwana wa muthamaki. That you are a child of a king. You are royal priesthood. You are royalty and you are also a priest. We muthamaki na we muthĩnjĩri Ngai. Oguo nĩguo amerĩte Isiraeli makĩremwo nĩ kũhingia maũndũ macio. Ngai agĩũka through Jesus, Jesu akĩruta igongona, akiuga ũthamaki wa Ngai nĩ gũkoroka, na aruta igongona, maandĩko makoiga nayo government. Isaiah 9 verse 6. O nĩguo Jesu okire. Na maũndũ maya nĩ tũkũmarangia, Ngai atũteithia. Isaiah 9 verse 6. Nĩgũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana, tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako. Jesu atũhonokirie nĩgetha atũhe wathani. The whole idea ya gũtũhonokia ti tũthiĩ matu-inĩ. Korwo Jesu atũhonokagia tũthiĩ matu-inĩ, tũngĩakuire mũthenya ũrĩa twahonokire. No atũhonokirie na agĩtũtiga thĩ nĩgetha tũthamakage kuo, nĩgetha tũthamakagĩre thĩ kuo. Atĩ naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkenenehaga o na thayũ-rĩ, as to the increase of his government and peace. Ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega na ũtũre ũitĩrĩirwo na ciira wa kĩhoto na ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. The zeal of the Lord, wĩrutanĩrie wa Jehova mũnene wa ita nĩguo gũtũma maũndũ macio moneke. Rĩu-rĩ, Jesu arĩ thĩinĩ waku. Jesu-rĩ arĩ thĩinĩ wa ngoro yaku.
Kurage tuika atiriri ati ucio Jesu ri uhoro wa wathani ri uri ciande-ini ciake ukuite mwathani na muthamaki. And as to the increase of his government and peace, gutire hindi ukanyihanyiha. Na kugo muro na mware wa ithe witu ni wega twambiririe guikara according to the purpose of God for our lives. Na aroiga Jesu okire ni tondu wa kingdom. Atuhonokagia tondu wa kingdom. Atuhonokagia nigetha twambiririe kuonanagia wega na riri wake. Na riri ikoragwo thiini wa muthamaki. Adamu ri riria Ngai amumbaga ri, Genesis 1:26. Genesis 1:26. Nituguthie tugithathauraga maundu maya Ngai atuteithia. Genesis 1:26. Ningi Ngai akiuga atiri ni tumbeni andu matarie ta muhianire witu. Na tuiga Ngai ni muthamaki wake wa thamaki. Na koguo Ngai ndoigaga tumbe andu mena iniuru ta ritu. Oigaga andu mahana ta ithui in their capacity. Spiritually, andu mekuhota gwika uria twikaga. Na Ngai ni ekaga ni gwathana athanaga. Ngai ni gwathana athanaga. Na cio ciana ciake kana aria mombetwo take ri na magakorwo ni athani. Amen. Ndagikorwo ari mwathani wa athani, agikorwo hatiri athani aria athanaga iguru riao. Okay. Ndagikorwo bwana wa mabwana, akorwo hatiri mabwana maria bwana iguru riamo. Bwana wa mabwana leo ainuliwe, no nginyagia hakorwo he mabwana maria we ari mwathani wao. Na tutingiuga ati ni bwana wa Ruto kana wa Biden ni tondu acio tutie kana mena uira. Ndaikorwo ari bwana wa andu aganu, ni bwana wa andu aria athingu. Bwana asifiwe. Na niwe nani tuthambetio ni thakame ya Jesu ni bwana wa mabwana aya ndiroreire kiroko kia umuthi. Ni the King of Kings. He has made us. Na Johana hindi arandika ibuku riu ri aiketio gathama ga Patimo. No kuaraiga ni ndi muthamaki. Ona wanyo na ngithambia nyumba, ona wanyo na njiketio gathama ga Patimo, ona wona ngeikio nyungu ya maguta, nie ni ndatuirwo muthamaki na muthinjiri Ngai. Hallelujah. Na koguo ni ngwenda utige kurora your present circumstance na urore kiugo kia Ngai ati we ni agutuite muthamaki. Twainaga uthingu ni uthamaki, muiganu wa kwihokeka. Aikiuga atiriri ati mahanane na ithui nao mathage nao mekage atia mathage ti mategage mathage ciunguyu. Bwana asifiwe. Adamu agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩria kĩũngũyũ gĩkoima na kũu ũguo gĩkamũrehera nyama gĩgacoka kũrĩa kiuma. Na Jesu akĩra Petero thiĩ woe mbeca he kĩũngũyũ kĩna mbeca citũ cia kũrĩha taxes. Adamu wĩra wake warĩ to rule. Na ithuĩ atũtuĩte athamaki nĩgetha twathanage, mathage
niguo Bible yakwira igai tia korwo ni no mathage ciũngũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. You are in the original idea. Na umenye Adamu one ndakinyĩte handũ harĩa hagwathĩka. No Ngai akiuga reke tũmbe mũndũ ohana ta ithuĩ nĩgetha athanage o ta ũrĩa na ithuĩ twathanaga. Ndoigire wĩna biti ta ici twĩnacio. Ndoigire mũndũ ũgũtũra tene na tene. Ona hĩndĩ ĩno mũndũ ndarĩ atũre tene na tene. Ndarĩte itunda rĩa muoyo. No oigire the first characteristic of our image. Kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ ũyũ atuĩke nĩ mũndũ tũhanaine nĩ mũndũ ũgũkorwo agĩathana. The first characteristic nĩ mũndũ ũgwathana. Last Sunday twerire yuthi tũthiĩ downtown for a walk. Na tũgĩthiĩ ũguo twakinya paki gũkĩambĩrĩria kuura. Arĩa mokĩte gũcera makiuga rĩu nĩ tũgũkĩinũka nĩ kwaira. No yuthi ya gũkũ makĩmera aca gũkũ tũtingatagwo nĩ mbura, gũkũ nĩ ithuĩ twĩraga mbura thaa iria kuura. Makiuga mũtikamake tũthiĩ paki mbura nĩ gũthira twakinya kũu. And interesting enough, rĩrĩa makinyire mbura ĩkĩrũgama. Rĩrĩa morũraga paki rĩ, ũtukũ nĩ gwatuĩkĩte nĩ gũkorwo na storm nene mũno. Na magĩthaka game ciao hau makĩaragia rĩ, mũndũ ũrĩa ũroraga paki agĩũka. Agĩũka akĩmera ĩno storm mũrona rĩ na twarora nĩ tũramĩona. Yũkĩte within 30 minutes mũkwenda mume gũkũ mũthiĩ. Yuthi yakwa makĩmwĩra aca ndĩgũka. Kĩmera akĩrora thimũ akĩmera ĩroiga nĩ gũka yũkĩte na kũgera haha. Makĩmwĩra aca akiuma metha ĩyo agĩthiĩ metha ĩrĩa ĩngĩ. Akĩmera ĩno storm nĩ gũka oyai ciana cianyu mũingĩre ngari na mumagare. Mũthuri ũcio akĩona ta andũ a magũrũkire akarora thimũ yake ũguo ĩroiga storm nĩ gũka hau. Makĩmwĩra ndĩgũka na magĩthiĩ na mbere gũthaka volleyball na nyamũ ciao. Nĩ tondũ metĩtwo mathanage. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ĩno ti theory tũhunjagia. Bwana asifiwe. Ĩno ti theory tũhunjagia, twetirwo twathanage. 27 we Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Agĩcoka akĩmarathima. Amarathimagĩra kĩ? 28. Nake Ngai agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno, mũthege mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Amwĩke atĩa? Mũmĩtorie. That you subdue it. Nĩ tondũ thĩ, it was rebellious. Kũu nĩkuo shaitani aikĩtio. Makĩrwo mũciarane, mũthege na mũikare thĩ na mũmĩtorie. That you may have dominion and subdue. That you may subdue creation. No mekaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria gwathana. When they begin to rule and have dominion. Na mũmĩtorie ningĩ mwathage ciũngũ cia iria na nyamũ iria irĩ nja cia rĩera-inĩ ona nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiangaga gũkũ thĩ. The original idea yarĩ atĩ andũ aya
mathaga indo cia gũkũ thĩ. No Jesu rĩrĩa okire rĩ, agĩkorwo arĩ igũrũ rĩa Adamu, agĩkorwo arĩcivĩte a kingdom beyond the physical realm. Na kuguo wathani witũ rĩ, ũkĩrĩte wa ciũngũyũ na mĩtĩ na nyamũ iria ithiaga gũkũ thĩ. Akolosai, the kingdom that we have received in Christ. The word on Yahutu. Koguo tũkũrĩa ũmũthĩ nginya tũiganĩre. Akolosai wa Wabere 1:15. Colossians 1:15. Kana twambĩrĩrie 14. Ũcio nĩwe watũkũũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Jesu nĩwe watũkũũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Nake nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana. Arikana Genesis 1. Igareke tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Jesu rĩu niwe mũhianĩre ũcio. Na maandĩko marauga thĩinĩ wa Hibirania atĩ he is not ashamed to call us his brethren. He is not ashamed atĩ ithuĩ na Jesu Jesu narĩ akũreke me ndũgũ mũno. Na to ndũgũ ya kwendana na kwĩkĩra Facebook na kũlaiki mbica nĩ kĩndũ kĩmwe. Jesu narĩ akũre, he is not ashamed to be called our brother. Rĩrĩa acemanirie na Mariamu, amwĩrire thiĩ wĩre Petro na arutwo atĩ ndathiĩ kwĩ ithe wao na gwĩ ithe witũ, ndathiĩ kwĩ Ngai wao na kwĩ Ngai wakwa. That I go to their father and my father. Na koguo Jesu narĩ akũre nĩ kĩndũ kĩmwe. Arĩa othe makũũrĩtwo, maandĩko marauga ũcio nĩ watũkũũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ, nake nĩwe mũhianĩre ũrĩa wa Ngai ahana, o we ũtonekaga na nĩwe wambire kũrigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondũ rĩrĩ, indo ciothe ikĩũmbwo nĩ ciombirwo nĩ ũndũ wake, iria irĩ igũrũ. Koguo rĩu ona ti Jesu arĩ makĩria ma Adamu. Adamu ombirwo mũthenya wa gatandatũ, Jesu arĩ kuo indo itarĩ ciombwo. In fact, we niwe wombire indo ciothe. Na koguo ithuĩ tũrĩ makĩria ma Adamu. Say amen. Ithuĩ nĩ tũkĩrũkĩte Genesis 1:26. Harĩa tũkoragwo nĩ ha Colossians 1:16. Tondũ rĩrĩ, indo icio ikĩũmbwo nĩ ciombirwo nĩ ũndũ wake, iria irĩ igũrũ onacio iria irĩ thĩ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona ciatuĩka nĩ itĩ cia ũnene kana ene wathani kana mothamaki. Ici rĩu nĩcio Jesu egwatĩire. Rĩu ti mĩtĩ na nyamũ, ona ti storm. Twĩgwatĩire kĩ? Onacio ciatuĩka nĩ itĩ cia ũnene kana ene wathani kana mothamaki ona kana mahinya ciothe rĩ, nĩ kũmbwo ciombirwo nĩ ũndũ wake. Icio nĩ Jesu wombĩirwo na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wake. O mũndũ akorwo either no nene kana ũthamaki kana akorwo na mahinya, nĩguo ituĩke ciake. Ciombirwo nĩgetha ituĩke ciake. Wĩ thĩinĩ wa Jesu? Haya, ciombirwo nĩ ũndũ waku. Bwana asifiwe. Rĩu ithuĩ tũtiethaga nyoni. Hau tiho wathani witũ ũkinyĩte. Tũhetwo wathani na ũthamaki and powers. Akiuga atĩrĩrĩ,
nake niwe utoire ho mbere indo ciothe itanagia nacio ciothe itũraga nyitanĩtio niwe ningĩ niwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩguo ũũ iwe korwo niwe mũtwe rĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ mwĩrĩ rĩ aikarĩra gĩtĩ rĩ nũ aikarĩra ndangĩthamaka tũtarĩ ho Bwana asifiwe na ndangĩthamaka atĩ ithuĩ twĩnyihĩtie mũno ithuĩ tũrenda gũthiĩ matu-inĩ angĩkorwo Jesũ nĩ egũthamaka agereire kanitha no nginyagia kanitha wambĩrĩrie function as people who have received authority and dominion and powers and principalities. Mwathani agocwo atĩ we waingĩra Birmingham othe makamenya Miss Mukuha nĩ araingĩrire. Amen. Waingĩra neighborhood koguo othe gũkamenyeka harĩ mũthamaki gũkũ kwĩna mwene. Gũkũ kwĩna mwene atĩ ũcio nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩguo kanitha nake nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe irigithathi rĩa andũ arĩa manakua nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrire gũtũũra thĩinĩ wake nĩguo atĩ na ũndũ wake maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai na ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ wake mothe rĩ maiguithanio na Ngai nĩ ũndũ wake ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ ona kana makũrĩa igũrũ. They will be reconciled through the body, through the church. Through the church. When it comes to kingdom, tondũ thĩinĩ wa Luka maandĩko moigaga atĩ nĩ gĩkeno kĩa Ngai gũtũnengera ũthamaki. Do not worry, little flock. It is the Father's good pleasure to give you the kingdom. Rĩrĩa twanengerwo ũthamaki rĩ, what does that look like? Akorintho wa mbere ndaũthoma inya I think igĩrĩ nĩo no tũthome othe and then Ngai nĩ egũtũteithia harĩa tũgũkinya. Niĩ na niĩ ariũ ithe witũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ ndiokire ngĩmũnjagĩria ũhoro wa hitho ũrĩa wa Ngai na kanua kega kana ũũgĩ mũnene. Ndiokire na great eloquence nĩ gũkorwo nĩ ndoigĩte ndirĩ ũndũ ngũmenya ndĩ kwanyu ti ũhoro wa Jesu Kristo wa ũrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ na ndaikaraga na inyuĩ ndĩ mũndũ mwagũ hinya na ndĩona guoya na moyoyo maingĩ naguo mwarĩria wakwa na ũhoro ũcio ndahunjagia matiarĩ ma ciugo cia kũgucanĩrĩria na ũũgĩ no marĩ ma kuonania roho ona kuonania hinya nĩgetha wĩtĩkio wanyu ndũgakorwo ũtirĩirwo na ũũgĩ wa andũ tiga ũhinya wa Ngai. Number one, the kingdom is in power. The kingdom must have power. Ũgire rĩrĩa ndokire kwanyu ndiendaga ũũgĩ wa andũ ndiageririe gũkorwo na eloquence ya ũũgĩ wa andũ ndiokire kũmũgucĩrĩria na mĩarĩrie ya andũ ndokire in demonstration of the Spirit and of power. No rĩrĩa twĩna andũ agima rĩ verse 6 but among the mature nĩ ũhoro wa ũũgĩ twaragia koguo nĩ harĩ ũũgĩ
no ti ũũgĩ ũcio mũreciria, ĩndĩ ũcio nĩ ũũgĩ ũtarĩ wa mahinda maya ma ndũire na ũtarĩ wa anene a mahinda maya orĩa makirie kũrindũrwo. Na koguo nĩ kũrĩ ũũgĩ wa current age na ũũgĩ wa rulers of this age. Ũũgĩ wa andũ a gũkũ thĩ na wa current age tiguo ũũgĩ ũrĩa twĩtĩirwo twarie naguo. Nĩ tondũ we are rulers na one rulers. Bwana asifiwe. Mayor Woodfin nĩ ruler na wewe ruler. Ena ũũgĩ wake wa gũkũ thĩ na wewe na ũũgĩ waku wa kũrĩa ũtũmĩtwo nĩ ũthamaki ũcio. O mũndũ arĩ na ũũgĩ na aroiga ũũgĩ ũrĩa twaragia nĩ different. Akiuga atĩrĩrĩ 7, no nĩ ũũgĩ wa Ngai tũheanaga ũhoro waguo, ũrĩa wa hitho ũrĩa waikarĩte ũhumbĩkĩte, naguo nĩ ũrĩa Ngai orereire o mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, ũrĩa gũgatũma ithuĩ tũgĩe na riri. Ũcio ũũgĩ nĩguo ũgatũhumba na riri. Nĩ tondũ ũũgĩ ũcio nĩ wonekaga. Ũũgĩ ũyũ tũngĩwona atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, naguo ũũgĩ ũcio, verse 8, anene a mahinda maya ma ndũire gũtirĩ ũũĩ, amu mangĩaũmenyete matingĩambire Mwathani mwene riri mũtĩ igũrũ. Gũtirĩ ona ũmwe of the current rulers gũtirĩ maũĩ. Ũũgĩ ũhithĩtwo njohĩga na ndũ na imenyi. Jesu agĩkena arĩ thĩinĩ wa roho, Matthew 11:25, akiuga nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ maũndũ maya nĩ ũmahithĩte njohĩga na imenyi cia gũkũ thĩ. Ũũgĩ ũrĩa tũhetwo, maandĩko moigaga ona ritho rĩa nderi rĩtirĩ rĩa wona, kana mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũrĩ wakinya kuo. Na koguo ũũgĩ ũyũ wa ũthamaki ũrĩa tũhetwo, nĩ tondũ ndũngĩhota gũthamaka ũtarĩ na ũũgĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, korwo nĩ maũmenyete matingĩambire Mwathani mwene riri. No rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ matarĩ monwo na maitho na matarĩ maiguo na matũ, ona matarĩ matonya ngoro ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwenda. Rĩu araria ũhoro wa ũũgĩ. Hena ũũgĩ ũigĩirwo. Thimo yuaga he preserves sound wisdom for their pride. He ũũgĩ ũigagwo ta maana. He ũũgĩ ũhithagĩrwo andũ a Ngai. He ũũgĩ ũhithĩtwo athamaki a gũkũ thĩ, nĩgetha makũrora makona wĩ mũthamaki different. Nĩ tondũ o bũrũri wathagwo na ũũgĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, no ithuĩ rĩu athamaki, Ngai nĩ atũguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya roho, nĩ gũkorwo roho nĩ athuthuragia maũndũ mothe, o gwata maũndũ marĩa Ngai Ngai ma thĩinĩ matangĩkinyĩrĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa Ngai. Roho wa Ngai athiĩ akamathuthuria, akambĩrĩria gũtuonia ũũgĩ ũcio. Amu handũ-rĩ, no ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio we mwene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. Namo meciria ma Ngai o ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũngĩmamenya tiga o roho wa Ngai. Na ithuĩ-rĩ, roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ. Remember, tũraria ũhoro wa anene a gũkũ thĩ na athamaki a kuma matu-inĩ. Akoiga nĩ kũrĩ ũũgĩ ũheanagwo nĩ anene a gũkũ thĩ, magaikara makagĩa na baratha, makona ũrĩa mekũhahama andũ, makona ũrĩa mekũhinyĩrĩria andũ, makona ũrĩa mekũiya kuma kũrĩ andũ. No nĩ kũrĩ na ũũgĩ ũngĩ mũhithe umanagia kuma kwĩ Ngai, na roho wa Ngai nĩwe ũtũmaga tũũmenye. Verse 12, na ithuĩ-rĩ, roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Tũtingĩhota gwathana tũtoĩ atĩ ithuĩ we have already become great.
Nĩ tondũ andũ a gũkũ thĩ moimaga from zero to hero. Amen. No ithuĩ twaumire hero, tũgĩũka tũgĩtuĩka zero. Ithuĩ nĩ gũthambia tũthambanagia magũrũ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai kuma o kĩambĩrĩria. Ithuĩ tũkwĩhoka tũrehoka nĩ tũgatuĩka andũ anene. Ithuĩ tũrĩ athamaki from the beginning. Bwana asifiwe. Athamaki a gũkũ thĩ rĩ, makinyaga ciande cia andũ nĩgetha matuĩke anene. Athamaki a gũkũ thĩ rĩ, mambararagio kũringana na ũrĩa mahihinyĩrĩirie andũ. Na koguo makaiya mbeca, makoya andũ ene, makoya atumia ene, makoya ndigari nĩgetha matuĩke anene. No ithuĩ twambĩrĩirie na ũnene, nĩ kwĩnyihia twenyihĩtie. Ũũgĩ witũ ti ũũgĩ wao, nĩ tondũ roho witũ ti roho wao. Bwana asifiwe. Ũrĩa Ngai atũtugĩte namo, Gathogo kĩroiga he has given us freely. Niĩ ingĩgũtuga rĩ, njuge rĩu niĩ nĩ ngũgũtuga. First of all, nĩ harĩ limit ya ũtugi wakwa, tondũ ngũgũtuga kũringana na ũrĩa ngwendete na feelings. Na he hĩndĩ ũngĩ behave funny, njage gũgũtuga kana njuge ndikũĩ wega. Na gũgũtuga gwakwa rĩ is also based on how much I have. No ingiuga niĩ nĩ ngũgũtuga, wahota gũkena mũno, kana ũigue billionaire wa Alabama nĩ egũgũtuga atĩ ũka ngũtuge, nguonie ũrĩa ũtugi waku ũhana. Rĩu ta imagine Ngai agĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũgũtuga, niĩ nĩ ngwenda gũkuonia ũtana wa ngoro yakwa. Roho wa Ngai rĩ atũguũragĩria ũtana wa Ngai, nĩgetha tũtigage gwĩciria nĩ kũhoya tũrahoya Ngai na arĩ korwo atũiguĩra tha atũhe irio cia ũmũthĩ. Maandĩko maroiga rĩrĩa amarutire ũhoro wa ũthamaki, amerire ũyũ Ngai akoragwo agĩciria ũhoro wa nyoni iria irĩ rĩera-inĩ na iria irĩ gĩthaka, na nĩoĩ namba ya njuĩrĩ cia mũtwe waku. Ũyũ Ngai nĩwe ũhũnagia nyoni na itihandaga na itigethaga. Ũyũ Ngai nĩwe ũhumbaga riri, the lilies of the valleys. Na Solomon onarĩ mũndũ warĩ na mbeca nyingĩ atĩa, ndehumbĩte gũkĩra the lilies. Akiuga tarorai nyoni cia rĩera-inĩ, tarorai the lilies, how they grow, how they grow. Kaithe wanyu atakĩmwendete gũkĩra ũkiuga seek ye first now the kingdom. Rĩu koguo gũcaria ũthamaki rĩ nĩguo ũyũ, tũgĩe na the power na tũgĩe na this hidden wisdom. Verse 13, namo maũndũ macio nĩmo tũheanaga ũhoro wamo, na tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ, tiga iria tũrutagwo nĩ roho. Tũgagĩtaũraga maũndũ ma kĩroho ona ndeto cia kĩroho. Ma nĩmo mahĩtia marĩa kanitha ũingĩrĩte thĩinĩ waguo. Nĩ tondũ ũrageria kwaria maũndũ ma kĩroho na ciugo iria marutĩtwo nĩ andũ. Na koguo ũthamaki ũkanyiha nĩ tondũ ũexpandaga na ũnyihagio kũringana na ciugo iria ĩrario. Na koguo tũkarutwo nĩ andũ ciugo handũ tũrutagwo nĩ roho, na koguo ũũgĩ wa Ngai ũgatuĩka nĩ ta ũũgĩ wa andũ. Bwana asifiwe. Tũgathiĩ tũgathikĩrĩria ũrĩa mekaga, tũkarora ũrĩa moigaga, tũkona ũrĩa mekire campaign, tũkarehe maũndũ macio kanitha-inĩ na tũkambĩrĩria tarĩ motivational speech. Bwana asifiwe. Ũkaigua mũndũ araria tarĩ poem araheana, na nĩ handũ arathire araigua ũrĩa kũrerwo.
ciranyitwo ũguo irarehwo haha, na koguo tũkanyihia maũndũ ma kĩroho tũkamatua tarĩ maũndũ ma andũ. Arega tũtiaragia maũndũ maya ona ciugo tũtiboroaga. We don't borrow from the words of men. Tũtiaragia na ũhoro wa ciugo cia andũ. Na koguo kũrutwo kũrĩa tũrutagwo nginya kwaria nĩ Roho Mũtheru. Nĩ tondũ ciugo nĩcio ciũmbaga the world. Na koguo tũkoiga aca to the words of men. Ciugo iria mahũthagĩra. Mwathani twagocwo. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũthikagĩrĩria CNN mũno. Nginya Obama oiga yes we can. Ũkaigua kanitha makiuga yes we can. Watuĩka make America great again. Tukauga make the kingdom great again. Make Jesus great. What are we talking about? To make Jesus great again. Tũragucia ciugo cia thĩ. Na nĩ athamaki a gũkũ thĩ. Na wewe mũthamaki igũrũ wao. Mũkoya ciugo cikageria kũnyitĩrĩra a mystery that cannot be held by the capacity ya ciugo cia andũ. Rĩu rĩ, twaragia ciugo iria Roho Mũtheru atũheaga. Verse 14. Andũ mũndũ wa meciirĩrie o ĩrĩa ya meciarĩre rĩ, ndetĩkagĩra maũndũ ma Roho wa Ngai nĩ ũndũ onaga ta marĩ ma ũrimũ na ndangĩhota kũmamenya nĩ gũkorwo makũrĩkanaga na njĩra ya kĩroho. No rĩrĩ, mũndũ wa meciirĩrie ya kĩroho nĩ ahotaga gũkũrana maũndũ mothe, no we mwene ndangĩtaũrĩka nĩ mũndũ, ndangĩtuĩrĩka nĩ mũndũ, tondũ atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanamenya meciria ma Mwathani nĩguo ahote kũmũtara. No ithuĩ rĩ, tũrĩ na meciria ma Kristo. Ũhoro wa ithuĩ kũdevelop meciria ma Kristo, tondũ we nĩwe the king, na ithuĩ tũgĩe na the same mindset ya mũthamaki, no nginya tũgĩe na the same spirit, na tũiguage ciugo ciake, na tũmenye desire yake, na tũhote gũthamaka ũrĩa we arathamaka arĩ thĩinĩ witũ. Akiuga, we have to spend time with the Holy Spirit. We have to receive from the Holy Spirit nĩgetha tũhote gũthamaka ũrĩa ũthamaki wake ũhana. Ndikwaria ũhoro mũnene wa ũũgĩ ũcio nĩ tondũ nĩ warĩtio. But when it comes to power, there are 7 kinds of power. There is 7 kinds of power. There is military power. Military power. Mwathani agocwo. Military power. Ibrahimu nĩ arĩ na jeshi yake. Remember, ithuĩ twĩtĩtwo tũrĩ ũthamaki. We are a nation. No iguire hau. But you are a chosen generation, a holy nation. Na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ jeshi. Bwana asifiwe. Ũngĩtuĩka we, you are a nation. You are a holy nation. There must be military power. Na Ibrahimu arĩ na jeshi yake arĩ andũ igana? 318. Na agĩthiĩ akĩrũa na 5 kings a Kedalaoma. Na akĩruta Loti na andũ ake. Abraham arĩ mũndũ wa Ngai, na arĩ mũndũ wa Ngai makiuga, you are more powerful. Athamaki makiuga, you are more powerful than us. Hallelujah. Alabama re ne, I think makanitha mere tu metĩkĩrĩtie gũkorwo na their own police. I think 2 churches, if I'm not wrong.
na maroragia kana no mahe Highlands the permission kuratuika asha tuheanite permission ya just 2 churches that have their own police force. You know, the security police force. Ni todo thukuru ni ikoragwo na their own police force. Iria iwe biane ne hirere makigia their own police force. Na ukihetukira hau no makohe tigiti. The security is their own police force. And the only church that I know, I think there is another Baptist church. Nino itagwo Briarwood Presbyterian. They have their own police force. Hari hado o giarama. You are a holy nation. Onegero police force yaku ni andu agoko thi. Ega totire tomaga thigari wewe andikire thigari ciaku. Hallelujah. Bwana asifiwe. Muthuri ura akwire etagwo Pat Robertson ri. He was so big. Marua maria mokaga kuri we mari maingi ginya akeheo zip code yake mwenyewe. Pat Robertson had his own zip code. Ucio ni mundu kinyete handu, he is a principality. Thirikari ekoiga mundu uyu riu no nginyagia tumuhege tax breaks. Tukumuhe TPO box zip code yake mwenyewe. Marua maria maroka ni maingi tutingi mahandu akoheo zip code yake mwenyewe. Jesu rĩrĩa anyitagwo nĩ Pilato. Pilato akĩmwĩra ndũĩ ndĩ na hinya wa gũkuohora na gũkuohorithia. Jesu akĩmwĩra wee wacha. Niĩ tiwe ũnyitĩte, niĩ nĩ kwĩrehe nderehe. Korwo nĩ ngwendaga rĩ, nĩ ingĩetia thigari. Njũkĩte haha as a king and I have an army. Bwana asifiwe. I come with an army. Na ititiokaga gũtũrigicĩria tũrĩ othe, ciũkaga gũkũrigicĩria we. Akĩmwĩra niĩ ingĩtia a legion ma ũngĩmona haha nĩ kũrũgama marũgamĩte manjetereire. Mũno mũrũ ithe witũ wĩka apartment gaku no ũrigicĩirio by an army. Mahũrĩte Jesu thakame ĩraitĩka, ahũrĩtwo nginya nguo igatarorwo, aratuĩrwo nginya mata na akahũrwo rũhĩ, no aramera ũrĩa mũtoĩ niĩ nĩ kwĩnyihia ndĩnyihĩtie ithaa rĩrĩ ingĩtia ona Pilato ũcio mũtwe ndũngĩrara igũrũ rĩaku. Ũcio mũtwe waku Pilato, you have no power except what is given to you. Mũthuri wetagwo Elisha, ndungata ya Ngai magĩkorwo marigicĩirio nĩ mbũtũ nene mũno. Muruti wera kana uria warũgamagĩrĩra Elija akiuma nja akiona marigicĩirio nĩ mbũtũ, akiona arĩkorwo amũhingũra maitho amenye I am a king, na arĩkorwo amũhingũra maitho one I am a nation. Umenye Elisha arĩ na kũu nja itũra atũmanĩirwo nĩ mbũtũ nĩ tondũ Asuriata matiarũaga na mũthuri ũmwe, marũaga na a nation. We maandĩko megatware bũrũri gũtarĩ agĩtũtua bũrũri kũrĩ. We were not a people, you were not a nation. He made us a nation. Hallelujah. Na rĩkorwo wamenya where you have military power. Rĩrĩa mohire Paulo na Sila, ũthamaki wa Paulo ũgĩtũmana gũgĩũka gũgĩthingitha na makĩrutwo kũu nĩ jeshi yao. Hallelujah. Where we a nation, you are a holy nation. Military power. Na maandiko makoe thĩinĩ wa Hibrania 1:14 atĩ aya araika matũmĩtwo matungatagĩre andũ arĩa mamũkĩrĩte salvation.
there is an army that is supposed to serve and minister. Ithe to minister gira Ngai, araika maga to minister. They are here to minister for those who have inherited salvation. Number 2, nikule economic power. Economic power. No ginyagia, the kingdom must have economic power. Money is a power. Then you are Deuteronomy 28. Makero na inywe ni mugakombagira nduriri. No mutigakomba kuma kuri ruriri ona rumwe. You shall lend to nations. When you are a nation, nimuka utajira kana kuri bururi ona umwe thiini wa thi umuthi utakombaga. Ukemenya maandiko macio matiandikagirwo America. Maandiko macio matiandikirwo Israeli ire ikuo muthi. Maandiko macio matire marahinga. Tondu meritwo ni mugakombaga na mutigakomba. Ni mugakombanira no inyu mutigakomba. Na koguo there is still a nation. Iria eretwo ni Ngai ati makandikagira ceki Guatemala. Makwenda mukandiha. No matigakomba kuma kwi mundu. Maundu maya mahota kuiga tari mari manene muno ta matari maku. No twambiriria kwirwo ati ithui turi athamaki and we are a nation. We are a nation. Kuri economy out of the deep. Maandiko maraiga ati nake Sulemani agitonga gutonga pio ginya andu aria mari hakuhi nake makiuga reke tugie na thayo nake. Sulemani andu matiagire na thayo nake ni undu wa mbara, ni tondu wa jeshi, ni tondu wa mbeca. Akigia mbeca, maandiko maraiga ati gold ikihana ta silver, silver ikihana ta iron. Athamaki aria othe mari hau, they had peace with him. Now maandiko makoiga atiriri, nayo njera cia mundu riria cia kenia Ngai ri, he makes even his enemies. Tikoro waruaga aga subdue, atongagio ni Ngai. Even his enemies have to be at peace with him. Bwana sifiwe. Umuthi Amazon ri irekoria kwenda haha maroigite ni megukona union, maroiga aca marera Alabama tutikwenda union. Alabama eretekera. Ona andu manegenete magatuma andu ni tondu wa mbeca iria menacio. Nwe nyamu etagwo NFL, aria mathakaga mubira me mbeca at the NFL. It is a non-profit organization. Can you imagine that? NFL na kanitha ni kindu kimwe, matirehaga taxes cia mundu. Moka kwanyu muhinge mikawa yothe, mweherie indo iria ciothe, simathia magakuneka advertisement ciothe iria itahana aria marama sponsor. Na mikawa yothe maheagwo free. Ni tondu wake matire na jeshi, matire na mucinga wa mundu, no mbeca iria menacio. The nations, they have to bow to them. Na tondu muraigua tari maundu maritu mayari, kanitha wa Catholic ri wari haha, ithe kanitha wa Catholic nduri na thirikari yaguo mwenyewe na bengi yao enyewe, na hende they were appointing kings. Athamaki moka magaturia maru, popo iga niwe ucio ni uguo. Ona umuthi ona Prince Charles da graduate muthamaki, if the Bishop of Canterbury ni araregire kanitha korwo warugama uria Ngai intended,
we are a nation. Bwana asifiwe. Nia totiga utengerania na totetu turatengeranio natuo. Ati ni mwetu White House mwagirwo moke guku. Magoka apartment yaku Joe Biden yagoka akera security karai hau nigwenda kuona nyina wa nyeki andathime. Bwana asifiwe. No ti waigua ati ni kuretanwo na kugatengera ati apostle ni turamonia State House mahoretwo bisha na Ruto. Ucio tiguo thamaki. Uthamaki witu ni munene gukira ucio. Uthamaki riu tore na t-shirt ati Ruto tosha. Ruto agire wekera t-shirt yaku yakuga I went to Birmingham and I got laborers in Christ ministry. Iyo niyo t-shirt agire okorwa agikira. Where we a nation. Na nigetha okoka mwandikira gaceki ukemera muthamaki what do you need? Aigwira ta mwongerere taxes murenda ndimuteithia atia. Ndirathia Seattle ndaingira ndege haha ndathire ngeikara gite kiria ndaheirwo ngikora mundu ikarite hwe thimu-ini negenete muno ngimwira kiu gite ni giakwa ngio pole pole sana reke nyume ndamurora ngiona ni mea wa Birmingham ngimwira it's okay we ikara hau akijira asha reke njukire mwira ikara hau na ngicogeria rais ni girlfriend yake menake. Riu ni ngimwira ni ngikara haha thimu-ini akiuga ati budget ino marapasire last week actually irari ya 364 million niyo maragiriria ageragia kwaria na makansela nigetha metikire. Riu akiuga ati eheria 10 million icio ikire ha ikira 10 million ha aikara ri ndege yake akindora ni ndina Bible yakwa no guthoma akiya thengio muno. Twakinya Atlanta ni ngiuma na akiuma tugithi tugecamania handu twanyua kahua akijira again thank you akijule where are you from gwice ni gwire accent ngimana ni ndi wa Birmingham ona ni ngui we tondu ni njukaga kuheana irio haria office-ini yaku tondu tuthiaga kuheana irio hau downtown. Akijulia what can I do for you? Ngimana ni ndi muhunjia na ithu ni thio turateithia city we ukwenda guteithia atia. Bwana asifiwe. Ni ti milioni ciaku ndirenda tukaga guteithia andu aku tondu hau tukoraga hena andu homeless. How can we help you? Gimana no nguhe namba yakwa riria ukagia gathina no njete na no tuthie na mbere guteithania. Muro mwere ithe witu leke tutige kuinamirira wi muthamaki. You represent, you see, I don't represent budget, you know, ya muhothi. I represent budget ya matuini. Bwana asifiwe. Na kwa ni diraro account ate kuona agenya ndikira gaciki ka 10 million ire. Kana he kamuguda tugiaga kanitha asha. Bwana asifiwe. Tuluna ni ndina jeshi. We ona ndali na jeshi. Aikarete una girlfriend yake. Ni ndaigira ndege. Jeshi yakwa ni arigishiria ndege. Bwana asifiwe. Jeshi yakwa ni arigishiria ndege. Ndege yo ndio mbokaga ni undu wa maguta. Ndege yo kuagwo ni araika. Nginyaga kinya kuria agirwo guthie. Tukinya hawi. Financial power. Nikuli moral power. Moral power. Maandiko mwaga nake Daudi, he shepherded Israel by the integrity of his heart. Nikuli moral power. Adwaya makuona makona we muthingu. We mundu wa Ngai makorora oguo. Maandiko mwaga matingiarorire Stephen. Ni tondu ni mamenyaga ngoro cio magaria kaundu mangicukira andu acio makiaga they had moral power. Hatiri kindu mangia mecukire na kwoguo they had to bow down to them. Makirora Danieli makiuga Danieli tutingimucukira kaundu ona kamwe tigo maundu ma Ngai wake. Daniel had moral excellence. Na no nginyagia na ithe tukithamaka
tuthamakaga na nikio proverb hau ikerwo my son wimenyerere so you can walk with moral power. Nikuri amen wadikeo intellectual power niyo ya Suleiman ogire he wisdom ahe wisdom yake kimenyeka everywhere. Ado mokaga kuona wisdom na ado ni mamenyaga wisdom, ado ni monaga wisdom. Bwana asifiwe. Kiria kiratuma ado moke kuona kiria giguku ni to see wisdom. Korwo ni mahoya no mathikiririe online marenda kuona atiriri ugi uturaigua ri ni ngwenda nani kwionera. He mundu anjirire ni apostle na korwo ndinahunjirio ni anake aku uria mekwihumbite ni ndona Ngai ndoiga uyu Ngai niwe ngwenda. Ni mwamonire anake acio sande mahetoka gukora tari rainbow yahetoka. Andu maikarite ta andu maramenya kuria marathi ni tondu wisdom can be seen. Mutumia oigire ndiraiguite horo wa wisdom yaku no ni ndamiona riu. Bwana asifiwe. Hari kundu Pastor Alice mathiite gucera mena lady ya githomo ria mathire kuu athuri aku makiuga ni mukwenda muke murutage atumia itu gwikira nguo ta inyui uria mekwenda mehumbage. Ugi ni wonagwo riria moka guku mona uria iritu anyu mehumbite makona ugi. Bwana asifiwe. Ate mutumia ucio yote wa Afrika ayuka akiuga ni ndiraiguite no ndona I realized ndieretwo half of it. Ni tondu arorire akiuga ona kabandu aya mariaga guku ni tondu aya andu aria ni andu arathime. Riria wagia na ugi it has its own power. There is intellectual power. Na ndirameta intellectual no ni wisdom power, the power of wisdom. Macio mangĩ nĩtũkarĩkia hĩndĩ wengĩ nĩgetha twarie kinya namba kĩ namba 4 nĩtũkarĩkia icio ingĩ hau hangĩ nĩgetha andũ acio angĩ nao magĩũke. But arĩ na rithe witũ ũthingu nĩ ũthamaki. Twagĩrĩirwo twakinya handũ makamenya ciana cia itinoga gũcaria wĩra. Bwana asifiwe. Ati nini ngwenda muhe ma connection ma gũkũ kwanyu. Aca mũkwenda ma connection ndĩmuhe nĩ tondũ niĩ ndoka na ũthamaki. Niĩ nĩ destiny carrier. Icio mwĩtaga destiny, mwĩtaga destiny kĩ? Connect nĩ niĩ destiny connector. Nĩ destiny ĩrĩkũ ũrenda ngũconnectĩre? Niĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ngoragwo na ma connection. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo na kĩ? Na ma connection. Ukwenda ngũconnectĩre kĩ? Bwana asifiwe. Tiga kwĩrora we, rora ũrĩa ũgũtũmĩte. Amwe tũmakonectagĩra na maratathi. Ndũĩ ta rĩu kanitha ũyũ rĩ, reke nyambe ndĩmwĩre kanitha ũyũ rĩ nĩtũbairĩirie andũ aigana ona maratathi. No niĩ na Pastor Alice kaĩ tũtimarĩ. No tũmera ithuĩ nĩ ithuĩ ma destiny connect. Akorwo na maratathi tũgwĩka atĩa? Nĩ ithuĩ twĩna ma connection macio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ithuĩ twĩna kĩ? Nĩ ithuĩ destiny connectors. Twara mone gũkũbaira nĩ tũgũkũhoera nginya ũgĩe namo. Nĩ ithuĩ ma destiny connectors. Tũtiraga maratathi maitũ kuona harĩa tũkinyĩte. Nĩ tũĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tũĩ Ngai mwene destiny icio. Na wenda wĩra Jesu Paulo oigire ithuĩ tũrĩ athĩni but we are making many rich. Jesu we akiuga niĩ ndirĩ handũ ha gũkoma, ndarĩ nginya ka apartment. No akiuga ndathiĩ kũmũthondekera kĩ? Cikaro. Ndathiĩ kũmũthondekera ma mansion ona korwo ndarĩ nginya handũ ha gũkoma. Jesu
tiko hena ndia henanagia ameraga I am your destiny connector ndathie kumuthondekera mansion makia muremege na Jesu riwe we ona ndwina nginya migate mwire ni ku multiply migate. Hallelujah. Tiga kunyihia thamaki ni tondu wa bank statement yaku. Tiga kunyihia Ngai. Wewe you are a nation. Na ndo mwere maturoraga makona yo na ithuno ithu turahangai katao. Maybe what's the difference between us and them? What is the difference? Bwana Yesu asifiwe. Muri andu arathime muno. Na rikorwo mwamenya utana wa Ngai uria muhinguriru. Bwana asifiwe. Ndinda kwaria maundu ma tondu wa maundu conference ya turari nayo. No reke ngwire ciana icio ciaingirire haria wakana makiuga kundu guku ni guthakai. Ni korone nie ndingiumaga Alabama ukaga gutucerera niki ni ndingiumaga guku ni uria kwagirite na ugaka ni kanyumba wo mati mangigura tutire turakinya. Bwana asifiwe. Tutire turakinya, and that's just one power in the only power ya besha na tutire turakinya. Ari na rithe witu na rikoro wa menya ati wewe muthamaki utige gutengerania na indo merirwo ati na cirathimo ici ni ikamurumirira na imuovertake ati ona ndurahota gutara irathimo ni tondu uragithie gutara irathi kuhetukite. Wewe mwana wa Ngai muthamaki wa thamaki ari thiini waku. You are a nation. You are a holy nation. You are a king. He has made us kings and priests. Tuthamakaga guku thi na wira witu no kuina haleluya kwi Ngai tukamurutagira magongona. Ucio niguo wira wa witu. Bwana asifiwe. Riu korwo tutitengeranagia na maundu maria matengeranagio ni thiri ni rwathoma hau Mathayo 6 nigo mutikamake ni kiria mukuria kiria mukunya kiria mukuhumba na kuria mugukoma ni tondu maundu macio ni mothe itengeranagia namo. Twagire korwo tugika atia tungiaga gwika uguo ri what would we be doing? Can you find it? Matthew 6. Do not worry about these things. The pagans, athamaki ya guku thi katwarahuke, they run after these things. They run after these things. They run after these things. Korwo niguo ri, if that is the truth, tungiarahuka gwika atia? Ungiukagira kiroko ukarora naku. Ni mamionire. Matthew 6, the pagans go after these things. Nyamusha kwa stereo ni kogo darara reflection kona ka ni maikirire ni shekeru era igatia Matthew what 6:33 haya ketuthome. After these things, the Gentiles seek. Athamaki aguku thi mokeraga utengeraine na maundu mayo. 33. No abai mucarie athamaki wa Ngai ona uthingu wake na cindi ciothe ni murikagiririo. Ni undu ucio tigegai gwitanga na ni undu wa rucio ni ukorwo rucio ni ruretangikira ruo rwene. Mwiga 33. 32. Ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri. Verse 1. Tondu ucio ri tigagai gwitangikira mukiugaga tukuria ki kana tukunyua ki ona kana tukwihumba ki. Bwana asifiwe. Maandiko mwega do not. That one. Do not. Do not. Ngai uria waigire do not kill
Nĩ woiga do not worry. Koguo tutiga gũkua ĩno tarĩ suggestion, we take it as a command. Ũcio woigire you shall not take the name of the Lord in vain. Ũcio woigire you shall not envy. Ũcio woigire do not lie. Niwe woiga do not worry about tomorrow. What you shall eat, what you shall drink, and what you shall wear. That is a command. Ndũĩ no nginya mũndũ ahaso. We ndũrĩ wa andũ acio. Macio thatatu iga nĩmo maũndũ marĩa andũ a gũkũ thĩ mateng'eranagia namo. Rĩu weri, you are a priest. Wĩra waku nĩ kũrutaga magongona kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na tũtigũthiĩ kũnene nginya rĩrĩa tũrĩcemanagia gũkũ kĩroko no kũgoca. Bwana asifiwe. To Sunday, priest ti ya Sunday. Kĩroko no kũgoca na kwambararia Ngai. Tugacoka tũgathiĩ tũgathamaka, tũkarora Meya Woodfin, tukamũria kwenda atĩa, tukamũthondekera bridge. Twathiĩ tũkarora nĩ andũ arĩa tũngĩteithia tondũ athamaki, na nĩ tũrĩrĩkia hau. Psalms 84, Psalms 82, ĩroiga atĩ athamaki wĩra wao nĩ gũteithũra arĩa mahinyĩrĩirio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahinyĩrĩirio. Kũrĩ andũ mareheo marũni useless. Kũrĩ andũ marahinyĩrĩirio mathibitarĩ. Na nĩ mũĩ bũrũri wanyu andũ aingĩ marakua metereire ndagĩtarĩ. Andũ aingĩ marakua ti atĩ nĩ mũrimũ, marakua tondũ wa kũhinyĩrĩrio matirĩ na mbeca. Ĩkorwo kũrĩ andũ a Ngai wĩra wao ti profit, nĩ tondũ nĩ andũ arathime, maroiga aca. Ta imagine for a moment, mũndũ wetagwo, who is the former mayor of Nairobi? The one who was arrested. Sonko, one man. Governor. Ni politics ya Kenya dihotanaga. Governor omwe, one man, ali na polisi yake, ali na ambulance yake, ali na firefighters yake, na andũ maingĩraga makaheo mbeca. One man. Jigua ciarĩ cia ndawa, no cia ndawa igĩkĩrĩte cia Ngai. Amen. Githe gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na kaobici harĩa Rahabu, andũ moka akamahe mbeca akamera wethiĩ ũrĩhĩre ciana ciaku kĩrĩa. Tondũ tũrĩ ũthamaki. Angĩkorwo Sonko no eke ũguo rĩ. One man, he is supplying Nairobi with ambulance. Cia ndawa ikĩrĩte cia Ngai. Ithu tiagĩrĩirwo tũigue tũconokete mũno tũkĩhotwo nĩ Sonko. Na mugage ũrĩa nĩ wa Saitani, mbeca nĩ cia ndawa, na areka maũndũ manene gũkĩra, na twakira makanitha makathindũrwo Nairobi. We have cathedrals. Na tũkaiyũria, na tũkagĩa mbeca, andũ ahunjia magathiĩ na makari manene, no gũtingĩheo scholarship. Ũrĩa nĩ ũrathiĩ akĩhe andũ scholarship. Ũthingu nĩ ũthamaki. Bwana asifiwe. No rĩu angĩkorwo tũtirĩ na ũthamaki, ona Ngai ndangĩtũhe, ekũhe Sonko. Tondũ we ũracaria ũrĩa gwaka kĩnyũmba Laikipia, ũgũkĩheo ciake resource. Rĩu arauga aya mokĩra magacaria ũrĩa mekwĩhumba. Rĩu we mũhumbe wĩra Ngai. Ona ni nĩ ngwenda mũthenya ũmwe andũ makara raini kamahe kĩndũ ngamera thiĩ ũhe ciana irio. You are a kingdom. You are a nation. Niĩ ndikũhotwo nĩ Sonko, nĩ ndarega ũhoro ũcio. Angĩkorwo no agĩe ambulance, ona niĩ nĩ ngũgĩa ciakwa. Angĩkorwo nĩ akũhotwo na ngari cia mwaki, I don't know what else he had. No mũndũ ũcio ndarĩ governor, he was a whole nation. Kũrĩ andũ ma-principality aikara ũguo, andũ magathikĩrĩria. Tia no kwaga kĩrĩa moral power. No kwaga moral power. But this man, Ngai atũteithie.
tondu ucio angiaria na muhunjia angiaria ndungithikiriria muhunjia aca riu muhunjia no kathindi rwakire no uyu arahe andu mbeca uguo akamera mama thii ugurire ciana mutu no niguo andu mathire kesha niguo andu mahoire niguo andu mathinire andu maraiyirwo kanitha mahoire uguo mbeca ikarutagwo mihuko ni tondu wa andu guthina ni nginya ri tugutura tuthia matu-ini ngujuthagiria matu-ini ngerire kuinuka aca ndukwamba kuinuka ehe aca ndukwamba kuinuka ti umuthi nginya uthamake guku thi ni ndarega ndukuinuka ona urabaga kuinuka aca ndukuinuka tia gucuthiriria matu-ini merirwo tigai gucuthiriria na kou nonire hau atumwo maikarire macuthiriirie uguo makirwo tigai gucuthiriria uguo athie niguo agoka thiei mweke uria aramwirire stop gazing nyimbo ni tukwamba gutarura imwe cuthagiriria matu-ini aca not today nginya riria ugaikara ka ofisi gaku athini makoigaga uyu no nginya ature muoyo niwe uratuthondekagira maburana uyu niwe uratuthondekera mirengeti uyu niwe uraturathimaga uyu tutingireka akue ati andu magokaga na mirengeti muigaga Lydia ni to Lydia kana Dorcas kanu Dorcas uyu niwe uratutumagira maburana hihi ni hari andu mangiuga uguo iguru riaku muiga ucio muthuri ino thukuru turathiaga free ni undu wake ekirire scholarship guku tiga ucuthiria muhuko waku ni ugubatara muhuko munene bwana asifiwe twake thukuru ti tondu wa profit twake thukuru nigetha athini makirathima Ngai makoiga nake Ngai wa muthuri ucio arotura agocagwo tondu na riu wi muthamaki wa athamaki na riu ni guthamaka urathamaka nake Ngai nake riri wa Ngai ukoneka nawe ukihunjia ni kuhunjia to microphone ukamera kwina Ngai munene na no nginya mahonoke tondu thukuru kiri yaku Ngai witu rogoco no ronene hathiini wa ritwa ria Jesu na thiini wa miturire itu ni twarega ringi kunogagio na gwitanga na maundu ma kwihumba na kuria na kunyua reke tumenye ithui we are a nation we are a kingdom of priests nigetha Ngai uturi ogocagwo andu mona riri uria tuhumbite makamenya titheru andu aya they are a people they are a nation thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia amen naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru iroge na thihingo ciothe amen Ngai twamurathime na mwike wega mugie na wiki no hotani